Kienyu kia mugate wa muoyo fetero wa mbere ithano kamuhuri ka mugwanja nginya inyanya ekuga rekagiriria igai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni ari marumbuyagia ikaragai mwiguite na mwihogite ni undu thu ya nyungoma acangaga ta muruthi ukurarama ugicaria mundu wa kuria ngai arathime ciugo ciake ni njitagwo kamau wa githiji.